Thutha wa Kameme TV kumurika mitangiko ĩrĩa arwaru maragera thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu magetha motungata mogima wa mwĩrĩ, rĩu thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ ĩtĩtie ndawa cia mũigana wa ciringi mirioni 15 nĩguo kũgacĩrithia motungata thibitarĩ-inĩ cia kaunti ĩno. Sasa hizi zote ni nani funds? Ndeto ĩno ĩkĩhithũrwo nĩ minista ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ yo Lenai Kimario, ũrĩa ũragenete thibitarĩ-inĩ ũcio kũrora ũrĩa motungata maraheanwo, na ũrĩa ũraugire thirikari ya Laikipia nĩ ĩhotorete gũtigĩra mũingĩ wa gũkũ ndũnaga motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Oho nĩ areganĩte na riboti cia atĩ motungata thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩ marũgamĩte na atĩ gũtirĩ na ndawa thibitarĩ-inĩ ũcio, ihinda-inĩ o rĩu akĩhithũra atĩ kwĩna mũbango wa gwaka mwena wa atumia wa kũherwo ciana wa itanda 126. Mtu yeyote anajitokeza na kujifanya ati yeye ni daktari. Mtu yeyote anajitokeza na kujifanya ati yeye ni nurse na kwenda kuongea akidanganyana. Tutaache sheria ikabiliane na yeye kwa mambo ya impersonation. Kwa sababu hiyo, ikiangaliwa kwa njia ya sheria, ni wewe ndio unafanya wagonjwa wakufe. Wanakataa kuja hospitali kwa sababu umewadanganya ati hakuna huduma, hakuna madaktari, wanakufia nyumbani. Maya magĩoka ciumia nini thutha wa ndawa ingĩ gũtwarwo mathibitarĩ-inĩ ma Laikipia cia mũigana wa ciringi mirioni 28. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtaga Kamau wa Mwangi.